Tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka muhituku niguo mĩrũrũngano ya andũ thirikari ya Gen Z yambĩrĩirio ĩgĩtanywo kũhinyĩrĩria thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna ũrĩa woka kũhinyĩrĩria Akenya na magoti ma igũrũ kũrĩa hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno borithi mang'ethanagĩra na arũrũngani makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori o hamwe na maĩ ma gũcũngĩrĩria mwĩthũa. Hinya mũkĩru kũrĩa borithi mahũthagĩra gũthararia mĩrũrũngano ĩno o hamwe na itua rĩa mbunge rĩa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna mũgarũ na wendi wa mũingĩ nĩ maũndũ mamwe macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩrie nginyagia arũrũngani makĩhithũkĩra mbunge ya bũrũri. Kumana na ũhoro ũyũ, tariki 26 mweri wa gatandatu mwaka muhituku, President William Ruto nĩatuire itua rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Ikinya rĩngĩ President atacokirie nĩguo kũhoreria marakara ma mũingĩ rĩarĩ gũteanĩria ndundu yake ya maminista o hamwe na mũnene wa watho nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya kũmba thirikari nyandandũku. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course the office of the Deputy President. Nere njĩra ĩmwe ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari, President oho nĩateanirie kĩgĩna kĩrĩa kĩerekeirio wabici cia mũtumia wa President, mũtumia wa mũnini wa President, o hamwe na mũtumia wa nyabara wa maminista. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. President oho nĩateanĩirie motungata ma thothaitĩ 47 cia thirikari iria ciarĩkanaga ciatabanagia wĩra ũhuanaine na honge itiganĩte thirikari-inĩ, kũrĩa oho arekereirie ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao ĩndĩ nĩ ikinya rĩtamũkĩrĩrwo nĩ Akenya amu President ndaumire atambũrĩte kĩng'ang'a-inĩ namba ya andũ othe arĩa moragĩtwo. On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie hathara nene, no na gũkĩrĩ ũguo nĩarehire ũthiũ mwerũ gũkũ bũrũri-inĩ wa andũ ethĩ gũtetera bũrũri wao o hamwe na kũng'ethanĩra na thirikari na kũmĩruta mahĩtia na makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia rĩu rĩrĩa tũrakinya mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ĩyo yambĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.